Mwiroreri wa Inooro TV o haria hothe uri thiini wa studio twina kwaya ya kanitha wa St Peter and Paul no dikano wa St Paul and Peter no ni St Peter and Paul kuma kuria Kiambu na kindu kiria kanitha uyu wikite hindi ria kwari na ginya macakaya mari ma president wa gatatu wa bururi rio mainaga no amonire kuria kundu gugwitwo Nyayo Stadium na mikimona ginya kuria mwena wothe hindi ya mathiko nio mainaga turamukungwira miaka 50 ndia minya mundu kwaria handu-ini hao ni murata kwa miaka mingi tondu ani andu tukioine ginya na njira ingi kwana atia mundu gwitwo Njenga ni ndire na uru bwana Njoroge yes na mwiroreri witu wa Inooro TV karibu sana asante sana ni mwakurire miaka 50 miaka mingi gukorwo mukiina o kiumia niguo Njenga ukoragwo riki kure kanitha-ini wa Catholic wa St Peter and Paul nie ngoragwo ndi moderator wa kwaya ino ya St Peter and Paul niguo thiini wa utongoria-ini wa gikundi giki yes na gikundi na kanitha-ini bado ngakoni nie moderator wa the liturgy group iria bangaga magongona ma kanitha niguo riu mwena father uriku kuria father witu father in charge twina Father James Kariuki no na akiri na ateithĩrĩri yake ta Father Josephat Njenga tumita Father Josh na Father John Wambute na Father Francis Ndogo mwe kanitha wa Kiambu mwena outstation cigana tu outstation ni ingi inya na nicio St Gregory the Great ndigua twina St Agnes Kangoya Mary Immaculate Riafai na St Joseph the Waka Gicesho Kiroma tianyu asha hiyo ni hali ukibarish karibuni sana murakongera miaka 50 yake ithuĩ twĩrĩ ta kwaya ya St Peter and Paul twanjirio kana gikundi gĩkĩ gĩathundũrirwo mwaka wa 1972 koguo ngĩtarayo nĩ miaka umwe 50 na nĩ tũrerahĩra gũkorwo tuinĩte miaka ĩyo 50 atĩ gũtirĩ kiumia kĩrĩ gĩakinya gũkagwo kwaya igongona-inĩ rĩa mitha na nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ andũ aingĩ miaka ĩyo 50 na tukona gũcokia ngatho na celebrations iria twĩna cio mũthenya wa kiumia nĩ kwagĩrĩire muthenya wa kiumia nĩrĩo twĩna celebrations cia Golden Jubilee tondu miaka 50 ti mwaka umwe na ti wĩra wa mũndũ umwe na nĩ wĩra ũkoretwo wĩna andũ aingĩ manyitĩrĩire na commitment ya wanakwaya aingĩ nĩ wega mũno Njenga kwĩna madam nawe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire kĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gender nĩ thito nginya tikĩrore ũhoro wa gender wĩtagwo atĩa njĩtagwo Perpetua wa Kiwang'ana ni ngoragwo ndi secretary wa Njenga na no ni ngĩkorwo ndi secretary mwena ũcio wa parish ya Kiambu na dinari ya Kiambu na ni twĩrahĩire mũno gũkorwo twĩ mũciĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũkũngũĩri ũrĩa twĩnaguo wa 50 years na tondũ nĩwe secretary rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũra expect makorwo kwa mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ wa St Peter and Paul mũthenya wa kiumia wa mbere tugakorwo na igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩgatongorio nĩ mũthikabu mũnene wa Marsabit Garissa etagwo George Muthaka yes he will be the main celebrant ateithanĩtie na abatĩri aitũ na twarĩkia igongona rĩa mitha tugakorwo na performances cia kwaya ciganona ithuĩ ene as we celebrate nĩtũnyitĩte ũgeni andũ nginya na solo artists moke tuine nao
tondu ona kanitha-ini no kuri andu mendari ngikuina mundu ekiumbe to nginya korwe kwaya-ini niguo koguo ni wega muno no akigwa ageni aria magakorwo kuu kana muthenya ucio muthenya wa Sunday makoma maikungwira miaka 50 na ni wega tugakungwagira iheo ta ici na ndona andu ingi muno marandumira ndumiriri ni ndona well organized mess mart Njoroge no notice aria mena machoine mena umwe wao no umwe tu uri ti mwari andu maroraga ati era de gever aya no andu maroraga ona ni ana tondu kinya mundu wa bori wa kimurio na kenda machoine ndi matimu aria ni murora maundu maingi ni maundu mau ndikororete nguo ciao ni ciari na mess mart na ndigona ndu marachinyarikira makanjira mess mart na mundu gwitwo wa ngone ndona wandumira message wajira ngugethire yo brother ugwitwo Njenga na ugethi na ni ugeithire kinya mwarimu Gatimwo na family yake ndiramenya andu ingi muno matingihota kugeithania handu ndu wa matha no nigwenda andu a mabe maturingithirie tondu mokire kuina no niguo magakungwira wini wa miaka 50 mabe maturingithirie nyimbo cigana ona twetha tumahe ndagika kindu imwe guo magaithanie nigetha ona makigue ni magiukire mucio wa utugi no tana koguo mutigete tuigana ona twakena muno ni undu wa nyimbo icio cianyu makiraniria tuwi ni ndaikara haria ni Njenga twainaga nake kwaya ni njira mugambo wakwa ni baritone mena magi ni njira mugambo wakwa ndata guthukia riko ndita wega ko tangathi inai ni ndiroka thutha kende atari kuraya na asante sana asante
wĩtĩkĩũrĩa wa mawe mũtũrĩa mũanderoĩ-inĩ mathĩngĩthĩ moka ndingĩnyenyeka ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we heire wĩtĩkĩũrĩa wa mawe mũtũrĩa mũanderoĩ-inĩ mathĩngĩthĩ moka ndingĩnyenyeka kĩrĩa kĩama wĩtĩkio wakwa mũnini wakwa ndingĩnyenyeka wĩtĩkio wakwa ndingĩnyenyeka ngatho kũrĩ we Ngai wakwa we heire wĩtĩkio ũrĩa wa mawe mũtĩ ũrĩa mũanderoĩ-inĩ mathĩngĩthĩ moka ndingĩnyenyeka. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ mũrahota kũiga mathaa nĩgetha muone kahinda ga kũgeithania na ndamenya nĩkĩo mwacokia ngatho mweka Thanksgiving. Madam kũhana ta wĩna microphone. Gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru Banagebenji. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo wega. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Elizabeth Kĩmari. Elizabeth Kĩmari? Kĩmari wa Elizabeth, ũrĩa njũĩ Kĩmari ũrĩa wa Gratom? Ngwĩciria no hamwe. Tondũ Kĩmari ũcio wa Gratom anjĩra atĩrĩrĩ MB, anjĩra animataga in all his family functions. Nĩ mũmenya Kĩmari wa Gratom? Anjĩra ngwĩciria no ti ũcio. Ti ũcio. Yes. Nĩ waingĩrire kwaya rĩ? Kwaya ndĩna mĩaka 40. Kuma kũingĩra kwaya? 40 years. Jesu mwega. Na andũ mekuona tarĩ o kairĩtu. Karendi. Tarĩ o karendi. Aca kena mwene. Karibu sana. Geithia mũndũ ũmwe tu ũngĩgeithia ũ? Ũmwe tu? Tũngĩambire na my bay. Nĩndĩrakĩaga gwa kũinũka. Na bamĩrĩ itũ yothe aba ya mũcema na Jong'was family. Thengio mũno nengera cio ngĩmũriganĩtie. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Regina Wambui. Regina. Na ndĩ mũkenu nĩ gũka Inoro. Regina kaĩ wa Gathanjĩ? Ndĩ Waikino. Waikino ha? Gathaithi harĩa mũnanda-inĩ. Koguo na hau ha mũtiri wa mũirũ nĩ ũgũkinya no na waĩ nĩ ũgũkinya waĩ? Nĩ ngũhĩtũka waĩ na thiĩ pio harĩa hakuhĩ primary school. Koguo wathiaga kanitha wa Emmanuel? Ndathiaga Ikino. Emmanuel yokire Daima ngĩũka Kiambu. Geithia mũndũ ũmwe tu. Kana njuge rĩ tondũ wa Ikino. Na niĩ ngũgeithia ciana ciakwa nĩo Sheila, Lewis na Abigail kũrĩa Mogoiri Girls na ngeithie fraternity yothe ya Mogoiri Girls. Yes, thank you mũno. Jamba. Nĩ niĩ ũcio. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Wee wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Joseph Ndung'u wa Muigai wa Gakahũ. Wa? Gakahũ. Gakahũ. Kwanĩrĩkũ? Nĩ Gatũndũ kĩa Mwangi. Ngokaga Kiambu wĩra. Wĩ ũmatho-inĩ ũgacoka ũkaingĩra hau St Peter and Paul gũcaria muoyo. Au nona nĩ ũracira wega? Nĩ. Geithia mũndũ ũmwe. Wee waingĩrire kwaya rĩ? Ndaingĩrire kwaya 2013. Na mĩaka 10 nĩ mĩega? Nĩ ndĩ na mĩaka 10. Koguo mũndũ ũmwe tu no ngeithie mũtumia wakwa Priscilla Wairimu wa Mũmbi na mami Mary Njeri wa Muigai. Nĩ wega mũno. Kũhana atĩa mũndũ? Tikũru. Wĩtagwo atĩa ngwĩte? Wĩtagwo Daniel Kahiũ. Kwanyu no Kiambu? Witũ no Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ Kamangũ. Na waingĩrire kwaya rĩ? Ndĩna mĩaka 14 kuma nyingĩre kwaya. Ĩno ya mũtheru Peter na Paul. Ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe tu kana ũkwenda ĩrĩ? Wa mbere ngeithie mami kũrĩa Kamangũ. Andũ betagwo Rũnana na my brother na sisters ciakwa ciothe kũrĩa marĩ. Njoke ngeithie mũtumia kũrĩa arĩa bai. Orokazi warigia na twana twakwa Ciko na Njoki. Nĩ ũndũ wa mathaa. Baranjerũ. Ũcio na microphone yake nengera ũcio ũngĩ nengera microphone. Mũndũ no? Nĩ Joseph Moro wa Mbugua. Kuma itũra rĩa Ndumberi. Ũkwenda kũgeithia ũ? Ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa Susan Mwaura na ciana ciakwa Catherine, Trevor na Penina. Asante. Next. Mũndũ nĩ wa Gĩcirũ PK kuma Kiambu rĩa Bai. Ĩni. Nĩ waingĩrire kwaya rĩ? Ndaingĩrire kuma 87 hau ũguo. 87? 87 hau ũguo. Gathate. Gatinjaga kũrũgamĩra hau ũguo. Thate Bai hau ũguo. Tũigangĩte. No nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩni. Rĩu nani ngerekia kũgeithia
family yakwa na muno maibito ni umane ndamenya ndakiro ni umanji ureire ni umakijiro ureire hamwe na ciana ciakwa othe na sabi na ndo imundu ciugo cia teno ugu ni cigutwite cinoro ini cikarite ciroreire we wa tena geithia be yakwa ndamigeithia muno hari rore na ciana tondu mari ho ndamenya no ni mero ndamageithia muno. Asante. Next my dear na ni njitagwo Samuel Karanja yes wa mutumia wetagwo Regina wa Boy wa Ruoro na muthuri wetagwo Joseph Ruoro. Asante. Rucio ni mutumia kana mamu wanyu waiga wa muthuri wa mutumia wa mami na ndiramenya ni atwiroreire no wetagwo Regina wa Boy waikaire nyina wao etagwo nyina wa Kamau hari handu hetagwo Gitei ikurukite Kiambu hai hau Kianda ni ndahona ha nengera ucio ngimuriganitie microphone magi kuhana atia kwega muno njoro riu hano ndigane twathiaga youth na magi wakuria waharia gathanji kanitha nyutagwo St Jude no no aimire na kugicagi gyo katauni-ini no sawa ithu tuli na ku icagi-ini waingirire kwa enu mwaka riku ingirire 2017 yes kugwena miaka 5 we ni the youngest ko uriona ngimokite thutha but no ndiraka chap haya ukwenda kugeithia u niä ngwenda mbere kugeithia Mr and Mrs Ngunura na kule mwena wa Gathanji aciari akwa nyendete muno my sisters wherever they are all the family ya Ngunura the extended family na arata akwa othe maranjirorera nginya kuma kule mwena wa Ruraya timwendete muno ne we na ndo diaspora na njira nguhi mekuingi uguo asante mundu wa kibo asante mundu wa kibo ndange nimekugeithanitie na mena microphone na haya kwa hana atia nikuga muno Njoroge yes ndakena muno ni gukorwo Inoro tondu ndiragira Inoro karibu sana na twake na muno na ndigwitikira guka na watu hurira keyboard wega muno by the way mundu ikara kaida kaiga na ngikamenya keyboard professionally wa mbere na nyambe njuge ria ndambiririe kwa nigetha umenye haria ndambiririe nindianga mukuru gwaya na ndi mwalimu wao ndambiririe kwaya 1972 ndikahi kanini kogwe kiambio wali riu miaka we turakugwira 50 ndi mwe wayo wow riu koguo ni gukiona haria ndikiumite karutwo kinanda ni mwalimu ria wari ho mbere na ni ngumutambura wetagwo Sami Kariuki ucio ne wandutire music kinanda njokete kwiruta later no ndagithomete hanini ndekire kirathi no ni njokete kwiruta kuu kungi angarutwo ni mundu ungi hanini wa Tanzania mundu warutire Tanzania mundu ikara kaida kaiga na tia gikamenya kuhura keyboard kudipendaga na uria na mutwe waku ona mathabu ria wanyitaga kirathi niguo kuthiaga uria wanyitaga na njigua ati no nginya uhuthie twara no nginya uhuthie twara no urikihutha ukimenya gwika kuhura tuko na hinya nginya ku dance dikari coordination ndikiriko na no kurehe thina haya reke tuhe madam kanya nigetha turingie na njenga nigetha twitire nikwendaga kugeithania no ndikekugeithia mutumia wakwa ni aroreire mutumia wakwa hari uri nyina wa Njeri etagwo Sofia Wanjiru Chege na ni njitagwo David Chege na ciana ciakwa ni maendoreire tha ici ni ndamageithia muno na he muthuri ukunjirite ndakinya uko ndimugeithie etagwo Kaigai wa Kimani na mutumia wake na kiama gia kiho tuhandaga mikorofia ni manjiti kunjumite thank you madam duwe ni kugeithia andu eritu madam secretary atatu tondu wi secretary gaturua gabata gaturua unene wi mucie ti moru etiguo ngwenda kwamba kugeithia aciari akwa me kuria Murang'a na bari yothe yake ari baba ni mundu mwendete wini muno na ndaranire kuma kurio koguo ni ndamageithia muno njoke ngeithie fraternity yothe ya St Peter and Paul choir muno andu a Alto ni njiraga andu a Alto ni powerhouse niguo na nyambe njuria atire mukomuri ta members igara tondu eno no representation membership ya St Peter and Paul choir aria registered na marumagirira wega ni andu igana ria 15 koguo tutingiganire haha tutingiganire ni nyuma ma represent ni twamaruganira ni akenu thank you muno ni ndo amatha jenga Sunday tuho Sunday set tugoka mitha ni thacigana tukajia na igongona ria mitha thaa 2:30 tutongoretio ni Bishop wa Garissa George Muthaka twacoka twarikia thaa 7 ni tugakorwo na performances kuma kwa eno ito kuma kwa Igeta St Francis Overseas Royal St Matthias Mulumba Zimmerman Madre Teresa Zimmerman kwa ito kana gaito St Cecilia Kiambu
na St Gregory the Great. Ona kwi mundu wa iyo Madre Teresa hari azima Yes. He mundu turuta nake wira itagwo Triza Munyeki yes ni mukainamia ati na mwiko ati tukamuhotera kwa nyinyi mamuhota mwathi tumetereire ni amashindaga ni tutindikana ati ao ni entertainment ni tuburanaga aya geithia andu eri mundu gwitwo Njenga nigetha turikira karwimbo kamwe kana rwimbo rumwe tuge wet karwimbo geithia andu eri ngwiciria itanarikia bwana Njoroge ni ngwira thikiriria othe a Gikuyu aria maigua ruthiomi ruru ati ni tu streamaga mitha ya Gikuyu live o kiumia thaa 2:30 every Sunday thaa 2:30 ni turi YouTube channel ya kwaya itagwo St Peter and Paul Catholic Choir Kiambu koguo mundu angikoe wira-ini ndukuigua ni wa misi gongona ria mitha angikoe thibitari angikoe diaspora na kuu na gutiri na opportunity ya mitha ni tu streamaga mitha yo live thaa 2:30 every Sunday niguo tuhote gukinyiria mundu uri utaraona kamweke ga guthie physically. That's a very good thing. Na nijua ndogene maguthikira ni makuigua nijue nitugagioka muthenya wa Sunday tukinjania ne nyuhinde igongona riu na ni wega muno tukimukungwira ndegire gucoka gukungwira andu hindi ya mena hinya gutire ndi ati ndira mwehera ati guturiga ati murainaga wega na gutikundu murathi ndu wa cigo icio by the way haya ndukigeithia andu ri turikie riu tondu ni ukugeithitie mami na dadi me hari ikino Mr and Mrs Gatimo ngugeithia ciana ciao ciothe njoke ngeithie mutumia wakwa etagwo Virginia Nyamuhu wa Kimutho na twana twitu tutatu Aloysius Njuguna Anselim Kimutho na Anne Marie na aria angi maratwirorera na ndamwitira uhiki wakwa ndona ngiandikirwo message ha Deron mwira twitire Njenga tondu etagwo Njenga twitire Njenga kuria gukimucere twitire mucere ndamwitira mucere uhiki wakwa December 17 December 17 tugakorwo kanitha-ini ucio wa St Peter and Paul Kiambu tucoke tuthie tugakirire mucere na haria Ngorongo akaribisha nyote. Thank you very much rwimbo rwa kurikia rumwe Haria odute tenura Nithengio mwathani nithengio Nithengio mwathani nithengio Nithengio mwathani nithengio Nuru yakwa eyoire gikeno Nikuona uria we Ngai unyendete na mukinyane irathimo ciakwa nikio ngoina rwimbo ruru rwa ngatho eyoire gikeno Nikuona uria we Ngai unyendete na mukinyane irathimo ciakwa nikio ngoina rwimbo ruru rwa ngatho. Ugure mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family twina area ya borithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi